Kuonjorithia mbeca na njĩra ya gũkombera thirikari mũtaratara-inĩ wa bills na bonds nĩ wonekete ũkĩhĩmbĩrio na njĩra nene bũrũri-inĩ. Treasury bond nĩ ngombo ya ihinda iraya ĩrĩa thirikari ĩingĩraga rĩu mĩhuko-inĩ ya mwananchi, na no ĩkombe kũrĩ mũndũ individual, ta mũndũ ũgwĩtwo Maria. No cikombwo, no thirikari no ĩkombe kambuni, na thirikari no ĩkombe ona mabengi-inĩ. Mũthathaũri wa mathabu na wonjoria John Miano nĩ aratarĩria ũrĩa mũtaratara ũyũ ũthiaga na mbere. Ta ũrĩa andũ magũraga kũrĩa stock kana ũgakĩgũra shares. Koguo rĩu handũ ha gũkĩgũra shares rĩ, ũkenderia thirikari mbeca ciaku ĩkũrĩhage maciaro. Thirikari ĩkombithagio in bunches of 50,000 kana ĩkombithagio 50 tũ bundles twa 50,000 50,000. Ndũngĩkombithia ngiri 49 na ndũngĩkombithia ngiri 99, nĩ either 50 kana 100, 150 ũguo. Mũthia-inĩ wa kiumia, thirikari ĩgĩkinya nĩ kũhinga wamũkĩri wa gũtũmĩrwo mahoya ma ngombo cia waki nĩcio IFB, kĩhĩri kĩnene kĩa mũingĩ nĩ kĩreyumĩrĩtie gĩgĩkĩrũka mũigana ũrĩa ũrabatarĩtwo, kuona thirikari ĩrabataraga ngombo cia mũigana wa birioni 90, no mahoya marĩa maraikirio mararĩ ma mũigana wa birioni 323.4. Mũigana ũrĩa ũramũkĩrirwo nĩ thirikari nĩ ciringi birioni 95, kũrĩa ciringi birioni 30.8 iraumire kũrĩ akombithia anene arĩa a gwĩtuĩra mũigana wa maciaro nĩo competitive bids, nacio birioni 64.1 ikiuma kũrĩ akombithia a icoka nini arĩa matakoragwo na uge harĩ mũigana wa maciaro nĩo non-competitive bids. Akombithia aya othe nĩ marĩhotaga kũgĩra maciaro makĩheanwo na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana. Koguo ũngĩkombithia thirikari mirioni 1 na ngiri 50 rĩ, nĩ kuga thĩinĩ wa mwaka ũmwe nĩ ũgũkorwo ũwanĩte 138,000, no thĩinĩ wa mwaka ũcio ũmwe rĩ, mbeca icio ndũkarĩhwo ci 138, ũkarĩhwo ngiri 60, ũkarĩhwo ngiri 68, ngiri 69 thereabout maita merĩ. Koguo nĩ ũkũrĩhwo gũgĩkinya mĩeri 6 ũrĩhwo 69, mĩeri ĩngĩ 6 ũrĩhwo 69, na ũrĩthiaga ũrĩhĩtwo every 6 months, ũrĩrĩhagwo ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciaku kana hĩndĩ ĩrĩa bond ĩyo ĩkamachua. Na kũrĩha kũu gwĩtagwo coupons, nĩcio twĩtagwo karĩhwo coupons. Coupons nĩ maciaro. Akenya aingĩ makĩoneka kũhĩmbĩria wonjoria ũyũ wa gũkombithia thirikari, kuona ũrĩ na baita gũkĩringithanio na thũgũrĩ ingĩ. Ũngĩgũra shares ũmũthĩ rĩ, cia kambuni na rĩ, kwa no ũgũre shares cia 1 million, then kambuni ĩyo ĩ make loss. Koguo no ũkĩgeria kwendia shares ciaku rĩ, ũgaciendia cirĩ kĩ ngiri 800 kana kĩ. Koguo andũ nĩ maroraga kĩndũ gĩtagwo risk. Marora risk, ndakwĩra o rĩngĩ, kũndũ kũrĩa gũkoragwo kwĩ risk ĩ thĩ mũno rĩ, nĩ gũkombithia thirikari. No na kũrĩ ũguo, kwĩyumĩria gwa kĩhĩri kĩnene kĩa arĩa marenda kuonjorithia mbeca ciao na njĩra ya gũkombithia thirikari, kũringana na ataaramu, no gũtaũkĩke tarĩ kĩonereria gĩa gũtirũka kwa ikĩro cia wonjoria wa bũrũri. Wa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga kwaga predictability ya taxation. Ũkaona atĩ ndahingũra kambuni ndiramenya magoti magũkorwo atĩa, koguo andũ magaikara na mbeca ciao. Mbeca icio ciaga gũthiĩ kũigithio, either kũhingũra kambuni kana nduka kana maũndũ macio rĩ, andũ makona wega no mbeca ici rĩ, no njigithirie gũkombithia kĩ thirikari. Kuga atĩrĩrĩ, andũ mena mbeca nyingĩ mũno no matirenda gũcitwara mawĩra-inĩ maya twĩtaga formal, magakombithia thirikari. Na nĩ gũkĩrĩ na kũndũ kũngĩ, ngwĩciria nĩ wonete maũndũ megiĩ money market funds, na nĩ kũrĩ maũndũ megiĩ nginya special funds, no nĩ high risk. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.